thĩinĩ wa Inoro TV. Nega muno ni undu wa guthi na mbere guikaranithio o njira yothe uratamukira nayo karibu sana rito ambe twambiririe umemerekia murihire na turugamiro ni kambuni ya Fahari Homes na twina director wao kana mutongoria wa kambuni no ogwitwo Benson Munana niwe twina ke kuthini wa studio ikorona kiuria kana woni namba yake ni wikara gikuheaga ya thimu no ikorona kiuria ni urenda nguririe haha ndumira 22488 kana yako yakawarua ngoro winayo ni ngukuriria kiuria kiria uri nakio Benson Munana twari naye last week na ngukioka rigwari kwega. Good morning. Good morning. Uhana atia? Niko wega muno. Ithio turi wega na thayo. Good to see you. Taracokeria Ngai ngatho ni tuhe mweke ucio. Niguo. Nigetha tugiuke haha tukiaranirie na eroreri na igithia. Yeah. Na toki gati kawaida. Ni kirathimo. Fahari kuhana atia? Fahari niko wega muno. Yes. Kuria no thayo. Na no tuthiete wega na to agicokia ngatho kuri eroreri a Inoro TV na makiri Inoro rucine. Todo ni makoretwo magiturumira na njira nene muno. Niguo. Na tugakiuga gukinya hu tukinyite ti hinya kana uhoti witu tongoretio ni Ngai na aigithia magatunyitirira tukaigwa tutikite muno. He kaundu ria amenyire kwendu menda kuria tene na kuria tene tigukoroka. Niguo. Andu ame kuria tene ritangetire ni kiwi nakio. Umuthi nikio kana kio nigetha tuke tutena marugimiro tukwariria makire megi uhoro wa wendia na uguri wa migunda. Niguo na rihi he mundu ringi ugikorwo ringi ni hindi aronyara ya mbere maritwa mako ni Benson Munana CEO wa kambuni ya Fahari Homes na Fahari Homes twi haria handu hegwitwo Kamakis kana Eastern Bypass ugithie haria Kamakis Naivas building yo third floor office number T7 ni gutokora hau na ira turaragia na muigithia ranjira ati ni okita kuria nyama Kamakis nigetha oke one haria tukoragwo tondu ndakoretwo twite matu makinyaniru ni ekoigithia na riria okire akiona haria tukoragwo agioka agicenia akihitukira oguo na nakijira muthenya gatatu ni tugakorwo tugithie koguo ngatho nyingi kuria mucie wa Fahari mwe karibu muno ona ikowe hau uguo no hitukira hau tugaithie na tugucokia ngatho muno gucoka on project iria wakokejuria bwana Njoroge muthenya njukitira project ithaka muno na ona tira si introduce ni kwenda gucokia ngatho kuri aigithia aria othe twathire na muthenya wa Juma tondu mugunda ucio riu ngwicio no konnetigate broti nyingi no ga broti ta ithano ni uria aigithia makorio makoya na njira nene na actually kwari na some kind of shortage na tugakiuga ni ngatho muno na umuthi twagiuka ni undu wa demand turakitha project ingi oro hau ira tugitigire ati muthenya wa rucio tugakorwo tukimatwara na tuna project kule mwana wa Kithioko ira tugakorwo tukiendia na thogora wa 145,000 145 na ni brought ya 50 by 100 na mugunda uyu komeire main road no tifara ya rami no nduri haraihu na rami okomeire main road koguo hena broti cigiko cie commercial tondu na mugunda uria next wakitwo matuka magukomborithia koguo broti iria ci hau mbere icio ni commercial no tutiguciendia ati cie na thogora tofauti turaciendia na thogora umwe ngirigana rimwe ria 45 broti cia 50 by 100 na mugunda uyu thaici ungithie ho niguo urathondekwo ya tutigirira ati mugunda uyu ni twawika kindu gitagwo value addition na oho phase K by the way ino ru ni phase 10 phase 10 okay koguo no tuthiete wega no kuhuta ndake hutia tonto gotokari na njira nyandanduku turi ho na broti cia makutano itigarite kindu broti 4-5 koguo tutira broti nyingi kore mona makutano actually tu ground ni tukigeria gwetha project tuna broti kindu 4-5 ira turanenganania thogora wa 450,000 ino ya makutano mamoya majini haria PIA ni haria PIA na twacina thogora wa 450,000 na mugunda nduri harihu na rami koguo wena kindu kuria kithioko ndungiaga haya na wena kindu kinini bado kuria makutano mamoya na kuria makutano mamoya sawa riu utajira tiri mundu gitwo Munana ni undu wa mundu gikorwo akiuria niki gituma ndege kugura mugunda na kambuni iria ingi ngure mugunda na Fahari Homes niguo yes wa mbere kambuni ya Fahari Homes ogira ni tukoretwo tuki deliver kida tweranira na tukoretwo ha kwa ihinda koguo kida tukoretwo tukiranira haha nikio tukoretwo tukihingia tugatigirira ateithio wakagora na ithui tutikuhea certificate tukihea kindu gitagwo titled deed na tugatigirira mitaratara ire yothe ya uguri wa migunda tutakorwo tukimirumirira wakere he kindu tutaga flexibility ni riri ni haria angikorwo ndwe na bia ciothe ni tugwitekeria ugoka tugagukombithia mugunda ugakorwo kiriha o kahora
na tutiraga muigithia ati ukana kiwango fulani ukana ngiri kana ukana ngiri magana meri ukana ngiri 50 tukwiraga uka twaranirie nigetha utwire uri ungihota kumania na hu twambie gutwarana na thabari o kahora. That's what we mean by flexibility. Heke tuki twitaga affordability ri ni riria woka twakuhe mugunda the price is friendly na bei ino ri ni bei mundu othe rahota kwigurira kanyamu niguo turugira project ya kithioko tukora tukimitindika na njira njega muno na igithini makoto magikena muno na mayoka na njira nene muno ko ntugacokia ngatho tondu when we talk of affordability and tukame combine kidu gitagwo value for money. Yes, ni affordable no ni nakuhe value for money. Ni muko mwikite uthuthuria na uratire mukoragwo mwe slightly below the market rate. Gwe ni kuga atia? Tugaga atiriri. Gafaida kare kanini turona kuma hari oguo ri. Tukagayana na muigithia. Nigetha nake agakorwo akihota kugura. Tutikakendi na market rate. Tukagayana kanyamu kau nigetha nake muigithia akorwo agiteithika. Na wakire tugatikira atiriri. Ni tukite proper due diligence kada background due diligence ya gutigira nitoe mugunda history ya mugunda uyu wothe kuma riria yagairwo na nikio koraga taru ngithi kore ta kithioko ne ngwira ne ngoro mitandao ini ya nyumba 10 na tugakorwo tu in contact na chifu wako muno ni aratakwa muno nigetha ngakorwo ndina history ya migunda yothe turendia tondu handu turatwara muigithia ni njuga atiriri handu itangigura nie ndingitwara muigithia bwana Njoroge koguo ni ngoragwo the customer number 1 team ya Fahari gakorwo customer number 2 ri muigithia ukatuko ithuothe tuikarite thi na tukaiguithania ati project ino ni project fit for our investors na tukauga ati haria turamatwara ni handu hega muno na even turora nginya kindu gitagwo social amenities na tukora nginya resources iria cie kundu kou na tukeyuria atiriri ni ona ni mwenyewe ri ingigura handu hau ri ingi expect he kundeithia atia ko tugitwara muigithia ri benefit ile ningi ciona ri nicio ndirathie ru kumutwara a benefit nacio na project icio othe no ya kuga ati ona ithu tutigaia kanyamu kaitu tugatigia kanyamu ga Fahari ka utility na ona ni mwenyewe de director ne make sure ati for every project ndina kanyamu hau nigetha gakoragwo ni ndirathie ru kona ukira project icio tondu muigithia ringi ne kugura au magare no ni ndikara ringi ngiroraga ngakiona project no njega ta njira tiriri mundu akigura mugunda ngiria korora ke by the way mundu gitwa munana taru ni sikwe I feel ndegwa kugura mugunda muthe ndatwitua ni wukire muno munana ni ujiri horo mugunda njagire kwamba korora ke ritari ndengira gwaku office wa mbere ni wagire kwamba gwika background ya search ya kambuni ruragura nayo konta Fahari ukoga kika background search na waikorwo make decision ino niyo kambuni wa keri ugatigirira ati kambuni ire ragura nayo marakuhe kindu gitagwo title deed mahinda ma certificate bwana Njoroge ni mathirire ona thai ungithie thiini wa sako ta muigithia turaragi na kiranjira he kia matene maheagwo karoni na kindu gitagwo certificate umuthi yo certificate is not recognized ni kindu gitagwo title deed koguo gatigira kambuni uraigithia nayo ri ni rakuhe kindu gitagwo title deed wakeri ukarora project iria uragura ri ni project ingiguteithia na njira iriku gwe project ingiguteithia na njira ya urimi gwe commercial gwe residential na kundu kwina resources otonda ko ngigutariria hau kabere ati ithu twaingira ni tutigagirira ni turarora ni resources iriko cie kundu kuriku cie kundu kou tondu ithu tuthiaga tatwi tumitwo ni muigithia tukamurorere indo iria arabatara nigetha tutigire atiriri agithie kuri oguo ri ni arakorwo akigain kindu gitagwo value for his money now call the rate of appreciation now koro enjoy rates at the highest rates wakere indo citagwo resources kedi ciete the social amenities kana resources what do I mean farafara cia kou ni njega are they accessible tondu gotwa tukiari hora mugunda wa kithio ukomeire main road na no wake nyumba duka cia gukomborithia hau tondu na mugunda next door na ki na duka cia gukomborithia koguo resources ni kindu kimwe gya bata muno and when you talk of social amenities ni kundu kwina security andu aria maraikara kundu guku ri ni andu friendly na nikio notara gutwara kundu turamenya atiriri wathi kuria ri ni kundu habitable ni kundu kwina andu welcoming na andu megukaribisha wega muno gutigirira ati waigithia na kanyamu gaku gutire hindi ukaigua ati we na guoya ugithie kuona kanyamu gaku na gutire hindi ukaigua ati kundu guku andu ni andu ringi violent ni kundu kwina thayo. So those are some of the things iria mundu akufati gukorwa kirora right from documentations to the rad itself
na even to the neighborhood. Tukĩambĩrĩria mũndũ gĩtwa Mũnana nĩ ũnjirie ũhoro wa Kithioko, ta tutware Kithioko rĩu. Good. Kithioko na hope nĩ realize no aigithia maraigithia na njĩra nene mũno. Na kuhindi ndokĩte haha tukiendia mũgũnda wa makuta tare na Kithioko. Na kũrĩa igithia mahoraga thimũ makĩũria mũthĩ twarega kwendia Kithioko nĩkĩ. Koguo gũka hata na mũgũnda wa Kithioko. Ndigwĩciria no tũhote tondũ aigithia nĩ marakorwo makĩenda gũthiĩ kũrĩ na njĩra nene mũno. Na nĩ mareyumĩria na njĩra nene mũno tũgacokia ngatho. Hihi he mũndũ toĩ Kithioko nĩkũ. Kithioko ĩkũrĩa kũndũ gwĩtagwo nĩ Machakos County. Na waima mwena wa Thika ũgũthiĩ na barabara ĩtagwo Thika Garissa Highway. Ũthiĩ nginya taũni ya Matu. Kuma hau taũni-inĩ ya Matu, Kithioko nĩ kĩndũ ndagĩka 15 kuma Matu. Na ũngĩrora video nĩ ũkuona hau nĩho Kithioko market. Na mũgũnda ũcio nĩ mũgũnda mwega mũno, nĩ mũgũnda mũthondeke wega piũ. Na tũrawĩta Fahari Ridge Kithioko. Na nĩ mũgũnda ũrarĩmĩtwo, koguo na thaa ici mũigithia no agũre na mbio nake kũrĩma. Koguo nĩ mũgũnda ũrarĩ productive. Kĩndũ rĩngĩ hi mũigithia gĩka no weke kĩndũ gĩtagwo rotation. Na wega wa mũgũnda nĩ atĩrĩrĩ, nĩ kũigĩa twaingĩra msimu wa mbura. Kĩrĩa kĩnini ũngĩũka nakĩo wĩigĩrĩra rĩ, ithuĩ nĩtũgwĩtĩkĩria ũke wambie kũrĩma kana wambie kũget benefits kuma kwĩ mũgũnda ũyũ. Uge nĩ ũkũhanda mboco ciaku, nĩ ũkũhanda ndengũ, nĩ ũkũhanda njũgũ. Na hihi gwĩkinya kĩndũ January kana February ũkorwo ũkĩgetha magetha. Na ũkora part of what you're harvesting ona nĩ gũteithĩrĩria gũkorwo kĩrĩha mũgũnda. Na waigĩrĩra rĩngĩ kanyamũ kanini. Na mũgũnda tũgakorwo tũgĩthiĩ kũ mũthenya wa rũciũ. Nĩ nyendaga ku encourage mũigithia na mwĩroreri akorwo ayũka tũtwarane. Na namba itũ ya thimũ nĩ 0704 000 111. 0704 000 111. Nĩ hũthũ mũno tondũ mũthenya wa rũciũ tũgakorwo tũgĩthiĩ gũkũ mwena wa Kithioko. Nĩgetha maũndũ maya ndĩrakorwo ngĩtarĩria magakorwo makĩona kana mũgũnda ũyũ ũguo ndĩraiga ũriganĩtie na matuka, ũkomeire main road kana nĩguo. Nĩ nyendaga kũmera ũkatũthiĩ wone, nĩ kwĩragwo thogora nĩ maitho na kũhutia. Rĩu mũgũnda tugaga nĩ gũkinya Bikoni. Ũgoka rĩu ũgagĩũka ũkakiona mũgũnda ũyũ rĩ. Ũrĩa tũreragĩrwo nĩ CEO nĩguo rĩkũ? Nĩguo ũyũ. Watũhũrĩra thimũ ya 0704 000 111 haha the wa screen. Waranĩrie na timu itũ ĩkũrĩa mwena wa ofici na ũkorwo ũkĩbook gũthiĩ site visit mũthenya wa rũciũ. Na mũthenya wa Saturday no tũgakorwo tũgĩthiĩ nĩ ũndũ wa andũ arĩa matakoneka mũthenya wa rũciũ. Koguo nĩ ngũria mwĩrori mũthenya wa ũmũthĩ. Kithioko wanjĩra mũtwaranaga rĩ na rĩ? Every Wednesday and every Saturday. Koguo rũciũ kana Saturday mũndũ kuoneka rũciũ rĩngĩ nĩ ũndũ wa wĩra. Kana Saturday tũgakorwo tũgĩthiĩ. Na kĩrĩa mwĩrori agwĩka nĩ gũtũhũrĩra thimũ ĩno itũ haha screen-inĩ 0704 000 111. Nĩgetha akorwo akĩbook gũthiĩ site visit tukamatwara mũthenya wa rũciũ. He kĩũria ndĩreuria nĩkĩ kĩratũma andũ makene mende gũthiĩ Kithioko ũguo tondũ ndĩraigua kaũndũ kau nĩ kaũndũ gekuo. Wambere Kithioko ti haraihu na gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi. Na wa kerĩ nĩ kũndũ affordable. Na wa gatatũ nĩ kũndũ friendly na kwĩna rĩera rĩega habitable na kwĩna neighbors ega. Ũngĩrora thĩinĩ wa metropolitan around Nairobi handũ ũngĩguthũka na ũcoke wethe kĩaya gĩa ciringi 145 bwana Njoroge ngwĩciria no hinya kuona. Tondũ nĩ ũgũthianga thabarĩ ũgĩkaiga nĩ ũkuona kĩaya gĩa ciringi 145. Na kahinda gĩa gũka ngwĩciria mĩena mĩingĩ tũkorwo tũgĩetha kĩaya gĩa 145 na tũgakĩaga. Koguo aigithia nĩ marenda handũ mũndũ angiuga rũcinĩ no ende kũguthũka mũgũnda, eke tũmaũndũ twake mũgũnda-inĩ wake kana erorere kana irige kana eke atĩa na ahote gũkorwo agĩcokereria gũkũ mũciĩ wa Nairobi na endelee na biacara ciake. Koguo gũkora mwena wa Kithioko rĩ no korakorwo kwĩna demand mũno. Nĩ ũndũ wa it's favored by its pricing. Igakorwo favored by kĩndũ gĩtagwo fertility. Na igakorwo favored nĩ rĩera rĩa kũu na even the people who are staying there. Tondũ gakora nĩ andũ welcoming, nĩ kũndũ kwĩna good neighborhood. Na ona ithuĩ tũkenaga tondũ neighbors ya gũkũ nĩ matũnyitaga ũgeni na njĩra njega mũno. Na matuona nĩ wonaga andũ acio nĩ akenu tondũ nĩ tũrakorwo tũgĩkũria kũndũ kũu na njĩra nene. Tondũ tuthiaga tũgatwara nginya na matinga makarĩma barabara ya mĩgũnda itũ. Na oho kũu neighbors no tũtigatwa marĩmĩra tũbara tũigana ona. Mũgũnda ũcio wanjĩra nĩ 50 by 100? Nĩ 50 by 100. Mũndũ angĩenda kũgũra egũkuona atĩa na egũkinyĩra atĩa na ofici yanyu hau ikare ũgĩtũririkanagia? Nĩ ngũmaririkania harĩa ofici itũ ĩrĩ. Twĩ harĩa handũ hetagwo Eastern Bypass. Building ĩtagwo Kamakis Naivas Building. Ũngĩthiĩ hau Naivas ya Kamakis wambata hau igũrũ third floor
office number T7 nĩ ũgũtokora hau na ona daima hago ko ngethi kuria mwena wa office nigetha mũigithio ngenda gũka twaranĩria oke tũcire twaranĩria na tũkorwo tũkĩmũtarĩria makĩria na oho twĩna namba itũ ya thimũ he mũndũ tangĩhota gũka no ende kũ book gũthiĩ site visit namba itũ ya thimũ nĩ 0704 000 111 na namba ĩno itũ ya thimũ ĩ WhatsApp no ũgĩtũmĩrwo map weke booking rĩngĩ ũngĩenda kũ book brot icio ci hau komeire barabara no wĩtie map nigetha wambie booking nigetha tũgĩthiĩ ũgakorwo wĩkĩte booking ya brot ciaku koguo namba ĩno itũ ĩ WhatsApp nĩ ũgũkorwo ũgĩtũmĩrwo anything ũgĩkorwo ũkĩenda nĩ ũndũ hihinya mũndũ wĩ diaspora nĩ ũkorwo agĩkĩrio map na tũgũnda ko ngĩtarĩ namba itũ nĩ 0704 000 111 kwĩ mũndũ wanageria kũgũra mũgũnda kana no atũgũtua itua agakorwo nĩ tarateretha no no mũndũ gũthiriba nĩ aratithia kidogo agatua kũgũra na kaiga nginya agoka na agacoka kana ageka ũguo mũndũ tatara mũndũ renda gũtua itua rĩa kũgũra mũgũnda na kũigithia kĩndũ na kana kũigithia kĩndũ tĩri-inĩ thengiĩ mũno wa gĩthĩnji yes ũguo iga nĩguo na ira ndĩrarĩ na conversation na one of the investors ndakorwo ngĩkwĩra arokĩte nĩ akoretwo agĩũka kũrĩa nyama hau kama kisaga kĩingĩra ofici no ndatuĩte matua no ndamũthikĩrĩria ndĩrona atũbuatĩte kĩndũ mĩeri 4 mĩeri 5 atarĩ atua matua nĩ akũigithia mĩeri kĩndũ 5-6 atũrore akona Fahari niho harĩa akarĩa kanyama kainuka ona actually agokera rũcinĩ akona kwĩrwo nĩ ngũka mũthenya wa rĩngĩ ta ũmũthĩ yes agokera rũcinĩ akanjĩndorera rĩngĩ ta mũigithio wĩ hau ũranjĩndorera ũguo ndarĩ atua matua no akaiga reke nyambe thia ofici kwao nyonera kũhua na agoka akaingĩra ofici akoria mwĩna kĩ agatũgeithia agacoka agathiĩ arakinya handũ arona andũ aya ti andũ nĩ andũ ega aranjĩra atĩ nĩ atua matua mũthenya wa rũciũ nĩ agathiĩ mũgũnda kũrĩa kithioko na no nginya akagũra broti 2 koguo ngaigua ndakena nĩ ũhoro ũcio atĩ kũrĩ aigithia matũrũmagĩrĩra kwa ihinda ona matarĩ maratua matua no ngenda kũma encourage thabarĩ yambagia na ikinya rĩmwe na ona Biblia yugaga atĩrĩrĩ atĩ my people perish because of lack of information na nikionaga tuoka haha nitwendaga gutigirira nitwa preempt information yothe nigetha mwiroreri kana muigithia akorwo agitaukwo mitaratara yothe ya ũgũri wa mĩgũnda na ithu tugakorwo turamwira maũndũ mothe na ũma na waragania nigetha ona gĩoka kũrĩa akorwo akĩigua ngoro yake nĩ yaiganĩra no ona angĩigua rĩngĩ nĩ arenda oke tũcire harĩa ofici no nyende ku encourage mwiroreri muthenya wa ũmũthĩ ona kondo tuite matua uka harĩa ofici tucerere tuikare thĩ twaranĩrie tuigue negativio ko karauma naha ĩtondũ rĩngĩ no korwo anatihio handũ nigetha na ithuĩ tuone atihirio na njĩra ĩrĩkũ na tumwĩre mĩtaratara ĩrĩa tuigĩte gũtigĩrĩra atĩ we nĩ twamũ safeguard na aigithia na kambuni ĩno ya Fahari Homes nĩ tũgũtigĩrĩra atĩ kĩrĩa aretha nĩkĩo gũkorwo akĩona na nĩ gũkorwo akĩgĩa niki nigetha tũtigĩrĩre atĩ bwana Njoroge muigithia waigithia na kambuni ya Fahari rĩ nĩ akorwo agĩteithĩka na every morning rĩrĩa ndokĩra ũguo ngĩthiĩ wĩra bwana Njoroge rĩ njiguaga nguĩte burden ya muigithia na ngaiga atĩ ona rĩrĩa ndona customer moka marĩ harĩ ici nĩ mbia cia aigithia ATB cia kwa cia Fahari nĩ mbia cia aigithia na nĩkĩo one of the core values citũ rĩ he kĩndũ gĩtagwo trust and accountability we have to be accountable na mbeca iria cireka atĩa ciraingĩra na nĩkĩo ngĩingĩra kũrĩa gwitũ structure itũ nĩ clearly defined twĩna nginya the finance department ĩrĩa ĩkoragwo ĩgĩtũ accountera mbeca icio na twĩna nginya department ĩtagwo audit department ya audit mathabu maitũ although we wikite accounting we mũndũ wa mathabu niĩ ndĩ mũndũ wa mathabu koguo mĩtaratara ĩrĩa itũ tũigĩte kũrĩa tũigĩte mĩtaratara very safe gũtigĩrĩra atĩ ithuĩ we have a very good structure we have a very good process nigetha even right from rĩrĩa muigithia hũra thimũ na 0704 000 111 gathabarĩ karĩa twambia nake egũthiĩ step by step waima hau na ũka kũrĩha tũtigagĩrĩra warĩha ũguo nĩ wagĩa na notification thimũ-inĩ yaku tondũ twambaga kũhingũrĩra account thĩinĩ wa system itũ na system itũ gũtirĩ mũndũ ũkoragwo na full controls including myself he kaũndũ ingĩka system thiĩ ngakore chief accountant yani approve tondũ ndirĩ na full control ya maũndũ marĩkũ
Iyo nä kå girä rĩria må ndå mwe kwä yoera maå ndå na kwä kä ra maå ndå koguo ngä hä tia kambuni yothe nä kå gwa na tå ciätaga internal controls cia gå tigä rä ra atä ndå ngä ka maå ndå mothe wä waike including myself nä yo nä ranjokeria kä rä kä rä a gå kå rä tie kä a rä rä kenda ngwendaga kå ria må ndå gwä tigä ra gå te mbia nä ndä retigä ra nä wona ngå kä te kamakis maita maingä wanjä Naivas building namba nä kä house number nä third floor T7 third floor T7 ngakinya nginya third floor na ngona T7 na ngona Fahari Homes na ngacoka nä å ndå wa guoya tondå rä ngä ndanathiä handå ngageria kå gå ra må gå nda kå ndå na ngatunywo mbia akaigua akwanzäka na nä kä o rä guo tå rehete mä taratara ä no yothe nä getha må igithia akorwo safeguarded na akorwo agä teithä ka na nä kä o tå rageria kå rehe nginya auditors nä getha tå tigä rä atä rä rä mathabu maya nä mathårimwo na nä moneka nä ma nä tå koretwo tå gä buata mä taratara ä rä yagä rä ire ya mathabu tũgatigĩrĩra atĩ wĩ mũigithia nĩ ũrakorwo na information yothe ĩrĩa ũgĩkorwo ũgĩbatara kũringana na account yaku ũrĩa ĩhuana okorwo nĩ balance yaku nĩ ũrakorwo ũgĩtũmĩrwo wega biũ warĩha nĩ ĩrakuonania nĩ warĩha all that horo wa rĩrĩ tondũ naigua andũ makĩnegena atĩ ngagũra kĩa na ndĩrathurĩte kĩa twathiĩ site visit rĩ ngaigua ndenda kĩa kĩna no ngakora nĩ kĩgũrirwo nĩ mũndũ ũngĩ ũgakorwo nĩ wacenjanĩrio ithuĩ kĩrĩa twĩkĩte rĩ tuthondekete system ihana atiriri hete mutu ta customer relationship management system CRM CRM ino ri all the customer service managers mena application thimu-ini ciao na no wega wanjũrie kĩũria kĩu tondũ nĩ tũrarĩ na deep conversation na mũigithia ũcio ndakwa tũragi na Keira anjĩrire augire arenda brought cigano arero no nyambire kwamba gũtigĩra andũ othe nĩ mekĩra customer ao system-inĩ nĩgetha ngũhe kĩa kĩrĩa rĩu thĩinĩ wa system gĩtarĩ kĩoe tondũ wa mbuku kĩeya na warĩha mbia kĩa kĩu kĩeheraga kĩdisappear system-inĩ ndũngĩkĩona rĩu koguo mũndũ wothe agĩkombũkĩra system-inĩ including myself no nginya nyambe njoe thimũ yakwa kana njoe computer ni login ndore nĩ kĩa kĩrĩkũ gĩ vacant gĩtarĩ na mũndũ na ndĩgũkombũkĩra kĩa kĩu ũguo gĩkadisappear tondũ no korwo hĩndĩ ĩyo ũroka kũmbũkĩra obici kwĩ mũndũ ũngĩ mena timu yaku kũrĩa mũgũnda na nĩkĩo kĩamũkenia na rĩngĩ he mũigithia wĩ diaspora nĩ ahũra thimũ aiga ndĩrenda kĩa namba fulani gĩoka kĩrĩrwo harĩa system-inĩ na gĩa disappear koguo angĩkũhe map atekwĩre athiĩtie mabu arore mabu nĩ kũmũ misread ithuĩ rĩu kĩrĩa twĩkaga tuoyaga system tũka update map based na system nĩgetha avoid kĩndũ gĩtagwo double allocation tondũ tũtingĩenda tũkwenderie kĩa gĩkĩ tũcoke tũgũcenjie twendaga tũgatigĩrĩra kĩrĩa wewe thurĩra na ngoro yaku rĩ kĩu nĩkĩo twendaga gũtigĩrĩra nĩ wakorwo ũgĩka atĩa kĩa gĩkĩ mũrendia mbeca cigana gĩkonja gĩa kĩbioko nĩgetha ũcoke tware makutano gĩa kĩbioko twarĩ na thogora wa 145 100 rĩa 45 na to nginya ũkorwo nacio othe Njoroge ũngĩũka na kĩndũ kĩnini we ũke twaranĩrie twĩre atĩrĩ niĩ ngwenda kwambia haha biet mwĩ gĩkundi mwĩ individual muke muge turenda kĩa gĩkĩa 145 nĩ tũgũkorwo tũkĩmũnengereria na ona mũndũ ũngĩenda gũthiĩ mũthenya wa rũciũ tũkamũtwara na njokie ngatho he mũtumia ũrokire obici-inĩ na arokire na kamwana kanini mũno kamwana ga kĩndũ mĩaka 8 aranjĩra mũthuri wake araugire arenda kũgũrĩra kĩmwana gĩkĩ next harĩ na kangĩru kanini gũkĩra we atĩ rĩu next rĩrĩa tũgĩthiĩ project ĩngĩ twamũhe taitũ akorwo agĩka atĩa akĩgũrĩra ũyũ ũngĩ koguo na mwĩroreri wa tũrĩa mũthenya wa ũmũthĩ ũtarĩ ũratua itua rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩa gũtua itua mũthenya wa rũciũ tũgakorwo tũgĩthiĩ kwena mũgũnda ũyũ na no request tũhũre thimũ ya 0704 000 111 tũkorwo tũgĩthiĩ hamwe kwena mũgũnda ũyũ haya kiuria kĩngĩ tũtware kũrĩa makutano wanjĩra makutano wĩna broti ta 4 kana 5 itigarĩte ici harĩa makutano mamwe nĩ ha makutano nĩ harĩa wauma rĩngĩ he mũndũ tũĩ makutano ĩha makutano along barabara nene ya kuma Nairobi gũthiĩ Nyĩrĩ kana gũthiĩ Meru waima haha gũthiĩ nginya Keno waima Keno ũthiĩ rũgero rwa Sagana wa rũgero rwa Sagana rĩ junction ĩrĩa ũkoraga ya gũthiĩ na mwena wa Meru hena exchange thaka mũno na taũni icio ciao nĩ irekĩrwo rami koguo no ngĩamwĩra nĩgetha akuhĩrĩrie rĩmwĩre barabara ya gũthiĩ Embu yes good ũkũingĩra na mwena wa gũthiĩ Embu ũthiĩ hau next handũ hetagwo PI wathiĩ PI mũgũnda witũ ũrĩ o mita nini kuma barabara-inĩ ya rami na tũna brot kĩndũ 4-5 na nĩ mũgũnda mũthaka mũno nĩ red swell na tũrawendi na thogora wa 450,000 koguo nĩ first come first serve nĩguo ndĩrona haha nĩguo cio wanjĩra ũtigĩtie brot cigana haha tũtigĩtie brot kĩndũ 4 cithiĩte mũno na 5 citigĩkĩra 5
Koguo ni kundu mundu guku ni kundu ngakungirikire kana guku ni kundu ngirima ni kundu ngiaka actually ni kwina neighbors aige muno tondu ni handu ngiaka mucii waku na ukerute wira mucii wa Nairobi na winuke na no rime nyanya no rime itongoro no rime mbembe no rime mboco guku no rime kire giothe ungienda tondu rira ria guku ni rira friendly na kwina mai na kwina thitima ona ngoriganirwo kuga na kithioko mugunda witu gike gia thitima kihitukiire hau mbere ya mugunda mai magereire oro hau ona guku mai me hau mugunda-ini thitima ciekuo na nĩ tĩri mũtune nĩ kũndũ very fertile nĩ gũthaka mũno nĩ kũtũrĩ na thogora wa 450,000 na gũkũ site visit nĩ daily nĩ 50 by 100 okay na gũkũ site visit ũthiaga o mũthenya koguo mũndũ ũngĩenda gũthiĩ nĩ tũhũre thimũ namba 0704 000 111 tondu natwira kuria mundu no arime kuria kundu gwitwo kithioko ri guku niki mundu agika na mugunda uyu guku na kwena uko kirima mahiu maku ungenda kurima mburi ciaku ungenda kurima ng'ombe ciaku cia iria ungenda kurithia ngoko cia matumbi na cia nyama na oho ungenda ona kuhanda nyanya na itongoro ni ukurima actually ona igithia tuthia nao they can bear me witness twakinya hau makutano othe mamba kurugama magore nyanya na itongoro koguo ni kundu ona ungeothie wirimire ciaku ugoka na ciugo kumuci wa Nairobi aria marutani nao wira ri kamurehera ko ni wa githinju wake munengera kaneti gake wa kangetheo kamunengera gake koguo ni kundu very fertile na oho ni kundu ngiaka muci waku wa guikara guku ndona tari ni Kirinyaga kuwe guku ni Kirinyaga county okay na gucianga Kirinyaga mundu no aikare nao ke Nairobi Kirinyaga ni haha tondu ta thaa icio tungima ha tuthie nawe ne ndagika nini muno tukorwo tugithie mwana wa makutano tucoke ni handu hakuhe muno with around 45 minutes ni ciganete gukorwo tugikinya kuria mwana wa makutano ta jira ta cokera project cio wena cio nigetha tukorwo tondu kuri kire turarikitie harai kurikiriria ri project cio de cokere wega iria uma nacio muthe twina kuria mwana wa kithioko mwana wa kithioko niko tukoragina na thogora wa ngiri 145 mundu ria wokoro na ndakonda kuiguite good tucokerere kithioko kithioko uthie na barabara itagwo Thika Garissa highway wathie wakinya handu hetagwo Batu no ndagika 15 kana ndagika 20 kuma hau ukorwo ugikinya kithioko na uko ni kundu guthaka muno mugunda turendia muthenya wa mothe wa kithioko ukomeire main road koguo brot cia mbere aria mangitia map makoma kibook ni brot ugiaka tutuka twaku na mai magereire ro hau mugunda-ini thitima cigereire ro hau na tugakorwo tugithie ku muthenya wa rucio na mundu ungenda tukorwo tugithie nake muthenya wa rucio tuhurire namba itu ya thimo niyo 0704 000 111 0704 000 111 na ici ni broti cia 50 by 100 ila tutinitie kiuria mugitwara mundu ri mundu afangaga ati nigetha mutware watuhuria thimo ino itu ya 0704 000 111 ugiokenda guthie muthenya wa rucio twakorwo tugithie thaa 3 he mundu we kuma Kibo Kenyatta Road Juja guthie othe we nginya Thika tutimwiraga athiria gicoka office tumuega along the way twakorwo tugithie mugunda he mundu rumwe Nairobi Ruai othe we guka nginya bypass no tucemania hau office-ini haitu tukorwo tugikuoya na undu uria magania ni atiriri site visit citu ciothe tutirihagia onaki ni free of charge koguo taru cio ndore makome available tuthie tutikamarihia onaki igakorwo free of charge Dona Dr. Kamau wala neti arenda kugurira Morris wake niguo Morris ni kimwana giake ungigura ungimwa advice yagure makutano kana ungimwa advice yagure kithioko no ndimwa advice yoke yagure kithioko tondu wa mbere guko ni kundu guko ku appreciate na rate na muno na ni akuhota kunyita amugurira tofauti tuigana ona na oho kimwana no kenini kihe kindu miaka ta 10 ugu thutha miaka 10 ire turari horo wa 45 in 10 years or above that tuko tukiri horo wa milioni na kindu so mwanake akoro ena kindu aranyita akaigwo kina value kana worth hono ndimwe ni kare jioke tuko tugithie kuria mwana wa kithioko nake muthenya wa rucio na akoro akigwatira broti ici na bayanyu ya thimu mukoragwo ha na baitu ya thimu ni 0704
070 111 0704 000 111 na ofisi to yahare hado eta kama Kisnaivas building 3rd floor office number T7 ugioka hau ne gocemani na ithui uketo cire tugutarĩrio na project ici tukerekia na ona project ici turendia nigetha tukorwo twina engagement njega na tukorwo tukimenya ningi ni ha magenda more clarification na tukorwo tugitarĩria aigithia na njĩra njega mũno oho hena project ino ya makutano ina broti nini kindu 4-5 mundu ngira tukorwo tugithie no tuhure thimu itu 0704 000 111 na niga ko ngitwara andu kuria mwena wa makutano na no makaribishe muno tukorwo tugithie kuona broti ici ni broti cia 50 by 100 na nto cirigite wega tugathondeka barabara kwina mai kwina thitima na kwina urimi mwega muno he mundu ngenda kurima na mundu ngenda gwaka mucie wake koguo muthenya rucio tugakorwo tugithie kuo ona kuo na ona muthi mundu ngenda gutwara kuo no wega ukiuga no tukorwo tukimutwara na njokerie ngatho ona ndo diaspora bwana Njoroge ni matunyitire na njira njega muno na ndatumirwo ngeithi ni mutumia wetagwo Madam Nancy araumite all the way from Britain okitagwo Fahari purposely Fahari oka nigetha tukorwo tukimunegereria broti ciake koguo tugateeka ni aria me diaspora na ni ambassador witu mwega tondu anjirire riu eguthi kuhunjia ndomereri njega igie Fahari tondu mundu mothe tukorwo tugicira nake arakorire nemo macio na anjirire kugeithia muno koguo he mundu wi diaspora ri ni ro ihinda na beno itu ya 0704 000 111 WhatsApp koguo na etia map ni okorwa gikirio na ona tu kuriha tina mitaratara miega muno ya gutigira ati no aturihe direct handu ha gutinda agitumana na akorwa akimenya balance yake ne bia cigana na kire giothe arariha ne okorwo na information iyo na oho any documentation tore mwikageria email-ini kana thimu-ini yake tondu system itu ina capability ya kwa gutumira thiini wa email yaku kana thiini wa thimu-ini yaku. You are parting shot kuri aigithia a Fahari. Ni ni gucokia ngatho muno tondu ria tukire ha muthenya wa Friday last week aigithia me umeri na njira nene muno na tuyikora mugunda ucio riu ona nta muthiru na no igwa riu turathie kora onchi mugunda ungi koguo ndima encourage na ndimera rucio no me umeri na njira nene muno na tugacokia ngatho na it is not too late ona mwaka we hakuhe guthira mundu aimite ne okorwa akigura kanyamu gake hari ona ihinda na tukumuhe kamwe kikau ona konda na ciothe ukatuthie wone wambie gathabari no korwo we gwatira broti yaku no korwo ina handu ungita haku ti hanyu haku ni gutire kindu kiega ta ukorwo ina kanyamu gaku ko turacokia ngatho muno na tugateeka na tukaigua tukenete muno ni uri aigithia matunyitire na njira nene mwaka uyu wothe guo tuthiete aigithia na matunyitire na njira nene muno na turacokia ngatho muno na namba itu ya thimu ngirekereria ni 0704 000 111 0704 000 111 koguo ni twacokia ngatho muno na ndana uma Njoroge ni ngwenda gukinya ngeithi tondu ni shosho ni ahura bara muno nena miaka na ite 3 na okiraga orocini kumwirorera mwina kama wa kangethe etagwo soso wa Musa kana wa Giceha ehare hado etagwo Mugutha Baraka Estate na okiraga orocini kumwirorera na nanjira ndoka haha ngugeithie na ndemugeithie koguo hau soso geithika muno na ni gucokia ngatho muno ni kamweke gaka na ngai wamwe yakumarathime muno. Asante. Tuma na mundu gwitwo Benson Mulana. Benson Mulana ni CEO wa kambuni ya wendia migunda itagwo Fahari Homes. Ni akuhe ginya namba yake ya thimu nigetha mwaranirie. Thutha kaire gatari coho tondu mundu racokereria ni mundu gwitwo Kamau Akang'ethe gukunda atu mai muthira nakunda gathufu ka guku mena Captain Kongo makiria maundu ma uria bururi kana bururi wiha nikio kiurikire me ukorwo makiurania na ungenda kwaranĩria na Kamau Akang'ethe ithio mutume na kiuria namba itu SMS guthini wa studio ni 22488.